wathire wega nangimenya niwaumire gicagi mwathire rimu nangarigwo tondo no mweri umwe kuma twatigana Ngai mwamenyanite ri nderiraga tondo twendanite nawe miaka itano tutigatigana Chomo wanyigira we mwanake tutige kuduramia nitwatiganire wareragwo nindonire mundu macio ti maheni ndarorire thina wari kwanyu ngiona hena ũgwati nindonire ona kaba mbeca kwarirwo gakĩoha nĩ koĩ ũrĩa karĩina ona korwo nĩndarĩ kwendete wendo karĩ mbeca ti wendo nĩ wana nĩkwarigwo uti utegute mundu geragio ithano igĩrĩrĩa ndatĩraga nawe ũcio warĩo mwĩrĩro ngĩamenyete we nĩũkandiriko na niĩ nĩirebangĩte na ndarora rika rĩakwa rĩothe nĩrĩhikanĩtie na makagĩa ciana no ti ũhoro andũ akũhikia mũirĩtu rĩno higa kaba gũikara ũguo tũkĩendana tũtiandĩkanĩire nĩtũkahikania we wendaga ũhiki ũrĩ gĩcagi nyũkwa akandua ngombo wĩra wothe ũkamana gũtuĩra gunyũkĩre kwanyu kabanderio nĩ mũndũ wĩna mbeca handũ hangarĩrio nĩ thĩna wa mbeca macio nĩmo matuonie ndatuire ningĩ ũmbũkaga na kĩrĩa meretie niwe wari wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete niwe wari wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo niwe wari wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete niwe wari wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo Right, thank you so much. Shiro Kamuranga. I don't know the mekiriga by the way. Wakoro murali duguna mudu wega na muri kararia wega vio hatari gaja hatari gukararania hatari bana wedo gakorokire iguru muno makiria no riria mwatigana mama thutha wa ndigano o ihinda oro inyitu ogona mudu ucio ni a move on ala
unaona mtu ame move on either kiri muhiki kana ngire mundu rumekona ni move on no ni amakro me ni henya ku move on ni ahiki kana ni arume hi ahiki ni matengera muno ni henya ku move on ukarigo mundu uyu ma move on na ihenyo na igira thiini wa kihiko kana igira thiini wa nduguri araigitwo ha tuje mutiga maundu maku gutire ngari itari spare wacha hiyo maneno yako bwana okora mundu wendo-ini kana kihiko-ini na hena stand by hard fulani hena andu aria riu kana mubira ugithako hena andu aria ako warm up metereire njomo guthwo kuguru aume mundu ka warm up kaingire wewe ni mbaya inauma aja gutire kindu kirute turaga mundu tawonete mundu waku ena mundu ungi mundu murari ndugu nake all of a sudden kamuna mena mundu koja acoka gakorwo riri tuge ko ni mugero waku na uria moyana nake ri warora we kona maubire tai AI mundu cio guthitwo AI wewe iki iratu ni ciake kona haya pana by this siku natosha boga undu ucio ni gutura gutura ngoya by the kugo kenio ni kila wina kio sahu tondu kiu wina kio karonyitwo ni ungi by the na nyimu tutige gutwihithira cheni kutujifichia na hao watu wako hapo ati manini on standby na ngojea kihiko kyangu kiniside ndio uchukue toka hapo wewe. Haya njomo wajitagwo Rachel Jenga githiri familia ya Jenga wa Gotho makiri muria mwena wa Gatundu South maamukire geithia kwa muno makiria. Haya njomo mwiruri ti muthuriti ikoigi wadu hutuma moja tena sana. Thank you nyinyi wote ni nguvu kudrathoma nikora kuria wa 22989 odumwe na mudu gitwa Mother Bob wa Mokobuki ajaja motusonge na hadi tamati. Jamaa acha kuongea ukweli, punguza hiyo volume. Haya kuwe hadi mwahutio Jackson Mukami ajira pamoja tena sana. Jamaa githire my wife Muthoni Alice, my sons niyo gikenye na Mwai na madere the tuktuk mwena wa Gikoni pale upande wa Wagigi. Wasalimie tena sana, volume iko sawa. Njomo tusonge na vivyo hivyo. Thank you Magi John ndani kutoka Kiambururu Kamburu mwena wa Arali kuli Kiambururu ali kuli mwena kuli Kamburu na Kiambururu. Wewe Mwagi Muthigari wacha hiyo jamo ate ndogo ciake we ndo thaicire arehema problem kuna siku aliamuka akapata bibi yake anapiga pasi wakati muhiki wake arahura bathi utuku tha 4 cia utuku karigu hai nima ni gikinyirete na weigirira ari ahuthia ukagurumuka ugu akara mundu agwa kihura bathi ni bathi ya makara yakiria tha cigana kai na mwetu nakapitia Mwagi Muthigari apole sana tugwethana ipete na twawana ingetiorimo taturia tuhena nagiane Kenya karibu Kenya itumaheni tore thakame-ine na mahende-ine netugwethana ningwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana Sharia nikugwetha yongehurira mwendo waku mwire ni mumbisete igwe akwira ona ni maendia tumbisete muno acio ni maheni ona roria giki kiahura niki nitugwethana ningugwethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana Victor Savea Machinery na heka maunda ke no nigugwetha customer ngigo kawira-ine waku muthogorane ari manombe ya kwirerekethi
nengo karucio acio ni maheni ucio ndagacoka na ndukamwona nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana kahurira murata waku muterigaine akwire ona nyuma ngurire ndira waingiha acio ni maheni ona ndaririka naga ni utuire nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana njoro akawa kware Mukristo original ni kumwena Yongega semania na mondo tuire na thire waku akwire onane wega tosemania ningugwethaga acio ni maheni onaroria giki kenyuma nako nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana Githenya wa kamune na mathuothiru nitugwethana ungikera muratagwa gukombe engirigire akwire ndakorwo ndatuma mucii ungiraigite ira acio ni maheni ungira mwiritia ngiraigite uguo nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana DNC tareke hanini nigukuhurira muriithi wa kwero nigugwetha nitugwethana shauri ya under 14 kita mpya aya Jomo wa Nyathira uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Tiene guay, tuire
Sharon mtoto wa mama. Arubura kurega muno tukinyiria ndagika 20 nigetha cihande wega tha kenda ithaa ritu ria mbere tuko tukinekiria ati jomo sai tumeanza tu masai naendaga hivyo unaona o mathaa magithiaga gutengera o kwatengera no wega nawe wakiuragia kana maundu maku mothe no athio kihingagia na njira ria igwete bari ageka yakorirwo itari yeka na wandu wa mucene na gicambanio ino namenya nikukoragwo na CCTV cia matura kure ma CCTV mukoma igitwo thiini wa matura ageni akwiiga yaramenya jomo inukaga thaa cigana mainukaga nao ainukagio no ariaga ku aguraga ku wacheni CCTV za matura nyinyi wewe wacha mundu ahejio ni make nie kuri ajinukaga haikuhusu debe wala sikio mtu akibizana na yake au sio ndiye jabani ona mundu agikara muturira wake uria aikarete ucio ni gutua atuite matua make makuka hivyo sione ati ati gai maginyawe ngama joroge we akuinuka na nduthi nini kwa nayo tunadaga nayo hivi gai ginyawe ri free we mundu akuria handu hau acha ndari zizi reke mundu ikare muturira wake kurigana uria ekwenda na kurigana na mahinya make muturira ni murito by the way tuache hiyo maneno ya kujudge wale wengine bishabio kia maundu matari na kiene mapropaganda matari na kiene muno maturorete mahida baya ma siasa leo the mararugama ite kana iturua ngurani mwethagathage na mwihari kugia kindu gitagwo shock absorbers tondu turugano twanyu ni tuko tugikunuka hapa kule ni koraga igine cia AI kerago majo mona tondu retha gitirua mahe si achana na kurikia sitamalizia kugetagira ndiki lakini reke mundu aikare muturira wake no hijio ni maku we tuachane nayo tuachane maneno mingi na kelele mingi si ndio haya mundu gitwo Jeremia Karugo rajaje muti hamwe muno makeria juko jenga tugena shock absorbers yani magena shock absorbers tondu he maundu megutukora kada maundu mari gukora karigagwo ma moende to ciakwa ciothe nginya ingi itoe ni mwenyewe ni maracimenya ikaraga kimenyaga ati maundu no moke magutengemanie kuna shock absorbers haya mluto viwa kuna visa plus nimekuona rajaje moto songe na vivyo hivyo na kutambua jemo akihome mwana motha haya rajiraje mo fiti tena sana tusonge hivyo ni gakuguruko juguna wa waziri kumena wa Kinyona mama Jiden waambie wapuguze mehemehe wacha wapuguze vufuguseni tu ye fuguseni tu fugusa tu wacha haya tithikoici acha jenga akaigwa tithikoici gutire kuhika riu ningi horo wa kuhika umanagia na kuri chojenga enehu tuko tukirora maundu macio Mary Cyrus Mary Cyrus we jomo ya Dea Joy tunamhitaji haya basi atajo nayo kahida yake sukari wago wale ni agoka aigwa Joy tugwethete hida irai hu twaguthaitha ucoke wira ni waregire sukari waku wago wale yacoko handu ariko igo ndugicoka sip tuguthaithite utumira ginya nene utumira ginya fair lakini sip ni goka ni sawa igo nduguka sip sokadi turajokagia ciuria cia kuguku munene ariwe tabate thirire hau kugana ndamuruma nawe jomenya jo akihutia cokaga studio korona rwimbo ha ningijirwo ati ibagio ni giti we I withdraw my sentiments egakara kuone koga thokeria mucie ne koga tomanyina wa ciana giekoma agakorete orere-ine na tigake na karanunga mara cia kuiguithio no suakuria nyuguthaithira uyu inie murumane kuria tuikaraga leibane oyaga kindu na rigwake kamunengereria andu kamwanya-ine na uno mbia yageririe gakuo coka gwaku turere ciana twi amwe etiare akwa riari riapia coka gwaku turere ciana twi amwe
Etiare etiare akwa ere apea. Inie ebea. Muthenya ucio kuigua mbeko njikoguo. Nyina wa ciana athiete kwa mũrũ wa nyina. Tondu mukare muciire wa thikũ ithatũ. Akamũiyũhĩrie thikũ igĩrĩ agĩcoke. Ucio thĩna nake Saitani wĩtĩkie ti kamwana. Nyina wa ciana oire thimũ akĩhũrĩra. Na tondũ ndarĩ busy ndĩaiguire gĩtana. Saitani akĩona kamweke atũhĩtithanie. Coka gwaku tũrere ciana twĩ amwe. Etiare akwa rĩarĩ rĩa mbĩa. Coka gwaku tũrere ciana twĩ amwe. Etiare akwa rĩarĩ rĩa mbĩa. Nĩ njũru ĩno. Agĩkũweherera agĩkũhenia atĩ nyagire kuoya thimũ ndũnyuma na mũndũ. Akiuma kwa mũrũ wa nyina toyo atemwo. Ona iria atigire riko na ndauge agĩthiĩ. Akinyiria hana biribiri kũrũra. Nakuo koimbaimbĩte gũkĩra mandathi. Akĩanjia birigiceni Saitani hinya. Nake gũtongoria mũciĩ waku nĩ wora. Coka gwaku tũrere ciana twĩ amwe. Etiare akwa rĩarĩ rĩa mbĩa. Coka gwaku tũrere ciana twĩ amwe. Etiare akwa rĩarĩ rĩa mbĩa. Nĩ njũru ĩno ya mahenga. Nyũmba ici tũikaraga ihana ibanda. Na no kĩombĩa ya camba cirega kuo. Nyina wa ciana rĩrĩa tũngirwo nĩko. Mbere irio konu makĩũragia wendo nĩ takĩ. Njũgũna wa Njenga wa raini saba. Ndũmwĩre ũyũ kĩmũhoreria kĩmwĩraga mbĩa twĩthie. Akĩambia kũnuma atĩ ndĩmũteithagia nakĩ. Atĩ ndeithagia ikia rĩa ngoragwo nao. Na ndamenya ndirĩ ngaigua ta ingumwo nĩ ngoma. Coka gwaku tũrere ciana twĩ amwe. Etiare akwa rĩarĩ rĩa mbĩa. Coka gwaku tũrere ciana twĩ amwe. Etiare akwa rĩarĩ rĩa mbĩa. Kĩa mahenga kĩa mahenga. Ili Simon Epic Studio. Kitu poa kitu sawa. Atiga gũthiĩ. Yarĩ na yetiaĩ yarĩ rĩa mbĩa. Ĩyo yanjĩkire ũguo mwĩrĩ ũguo. Joy wa Macharia ngũgũtũma. Onayo ũmũthaithĩre ahota gũkũigua. Wa Mĩrũri Mura Chake mwana mwĩreri. Ai ndoya ngoma. Comment igĩirathomwo kũrĩa mwena wa TikTok nginya ngaigua aci. Dogoletini Trameki Njoki. Haya, nakuruge tu Mire Julius. Ate sawa tu, Mungu anaona, Mungu anaona. Jamaa kwani siwezi soma. Jamaa kwani siwezi. Aya, good one Amiruli Mula Chake. Hitiari ya biara tukinyiria wega dakika 10. Ngatuko tukinikilitha alito lia bere. Jomo ni guzia siaka. Are you sure? Yes, Asia siaka. Na tunadansa asiaka kudu huku. Maureen Ngujiri siaka. Yende iteleze lazima iteleze vilivyo. Aya, shikiria hapo Jomo, thank you Sojo. Sojo Tundu 989
haya tu hamwe ni jitako Stanley Wachira mrada wasio tu tuguthomete Stanley tuguthomete yo tuko tumepatana nawe hali ya kabere no sawa kakimenya ati ule mitambo ile nonyitirire pande hiyo shikilia vivyo hivyo my brother shikilia vivyo hivyo yateleza hiyo lazima iteleze Ref Mago. Thank you so much Philip Chogo anajiraje mtu hamwe mitambo ine mna makiria jitago Wachira demo na wana Ikuru. Okay, safi. Nilikuwezesha kudra koroge dhoma gihuta huti toni negena ndio turabonga bonga nawe hata sehemu nachukua by the way nachukua sehemu nasikia msuri nasikia roho ndani ya raha kwani iko nini iteleze au sio? Good. Hello jambo mbona wanyabira kwero atia osiona wake gago ine tatonyere. Thank you my brother. WCW rato twara wega I know daddy. Na leo jae ndono ni arake gwetwo ndiramenya ni atia kurathie ndika ni agicoke ona ni ndiramenya na kuigwa ndaigwe kigwetu na leo mogi bitao ni aragicokire ri. Yes Eke cukari wago pauga ri no nginya akinyo kahora agagukoroha leo reke ngwetere COGW ndagitari mureidi wa Kang'ara Kirinyaga. Yes mundu gwetwo Thwango mari ngorano Oga kinya mundu gwetwo Michael Njogu Ngojia ciarĩ kĩmĩrĩgu na Peter Githe na ndĩmere atĩrĩrĩ. Yes baba yangu moke nginya Njari Mbemba ndararomera tuwethekirwo Njaki wa baba Njaki wa kũrĩa ũinaga rĩ. Yes ũyũ wa kĩbandĩ ũtũthakĩre nĩ wa Kigogo-inĩ tũrĩ Inoro Njomo. Thank you baba yangu. Request pia na kuguzia no breda ya wanakatoliki wote na leo the medete nyimbo cia gatoleki otogoletio ni Father Edward nini tiga date anirie mehito kuria udutete nikura twende basi Wega
selector wega, thank you. Citego J Garuya kuria udutete ni kuraya mwathani gacokia ngatho, thank you so much. Arothe magikenetio kana makenagio nĩ nyĩmbo cia Catholic zina slap burajira zina slap ujiri mundu witwa Dan na kile mundu mwana wa takitaki ajaja mo hiyo ina slap vilivyo tena sana. Mundu witwa Boni Jao ajaja mona kupata vilivyo. Hiyo Catholic imeniguza, asante kumume na wale afai Boni Kimani akijidagithiria taxi drivers all the hali ya CBD usalimike mahali walipo. Ajokia gatho ni ukorotira muntu ite matu amanyi mako tugitirithania hamwe ginya na cihada gathacia gutigana. Mundu gitwa Esther Karanja akiri kuria mwena wa Kairo ajira jamu githiria my dad Karaja wapa waso ekule mwena wa Sheru mwena wa Mathira usalimike ngire tumutite muno tuciarira gatha. Thank you Jessica Wairimo kijira jamu tu hamu muno makiria Beth Kamau othere makiri mitabo ine. Thank you so much. Noru nitugucokeria tabe tuikiria itha ritoria mbere nire kirira tabe tuthie metha-ini ya mohoro na mundu gitu Sam Jugu na thutha ucio tuthie na mbere na tabarira ya kuihuria ikireka riake itagwo Jomwanya. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ ũteti na ũrĩa ũkoretwo ũgĩakĩrĩria wĩgiĩ kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama kĩa kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa gwatũrania gĩtarũ kĩu kĩa kĩrĩma na mĩthingi ya ithũĩro na irathĩro. Athuri acio maugĩte ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe cia gĩtarũ kĩu wambĩkirwo nĩ maithe mao, na ũguo itanya rĩa kwahũrania gĩtarũ gĩkĩ nĩ gũthiĩ mũgarũ na wendi oro ũndũ ũmwe na mĩikarĩre ya aikari gĩtarũ-inĩ kĩu. Athuri acio makiuga bata wa ũrũmwe wa aikari a gĩtarũ gĩkĩ gĩa kĩrĩma nĩ gũtigĩrĩra nĩ magĩa na uge thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ oro ũndũ ũmwe na matũ-inĩ ma bũrũri. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro makĩria. Athuri a kĩama matongoretio nĩ athamaki, atonyi na ngamini nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa amwe a ateti arĩa marenda gwatũrania gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ ũndũ wa ũmathi wa ũnyiti mbaru na ũteti. Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa gĩkoragwo gĩkĩambatĩte nginya gĩgakinya harĩa Curĩrĩ harĩa njatenda twĩtaga Njathi gĩtingĩgayũka, tũrĩ andũ amwe. Kũringana na mũthamaki Ng'era, gũtirĩ hĩndĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩngĩtigithũkanio kuona manyitithanĩtio nĩ mĩtugo na ũndũire umwe na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩ rũri rwa ũrũmwe wao. Na tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ nĩ rũrĩrĩ rwaheirwo nĩ Ngai na nĩ rũtheru-rĩ, nũ ũngĩrwatũrania tondũ Ngai nĩ arũnyithanirie. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra athuri arĩa marenda kũhũranĩra iturwa cia wathani Gĩthũngũri, wakiri Njenga wa Mabati augĩte hatirĩ bata wa kũgayũkania rũrĩrĩ rũmwe nĩ ũndũ wa ũteti, ĩndĩ mabatiĩ kũnyitanĩra nĩguo marũmie ũndũire ũmwe. Uhuru ena right ya gusupport mundu wothe angenda gusupport, ti kuga resign as a president ni wa retire kuhura siasa. Nĩ wonio ta ũyũ ũrutĩtwo nĩ John Mwaura wa Kogi akĩendekithia athuri a ndũrĩrĩ ici kũnyitana na kwaria na mwario ũmwe na kũheana mwerekera. Nĩ hĩndĩ andũ mekwambia kũgitana, nĩ hĩndĩ thaa ici andũ mekwambia gũikia Uhuru kara maitho, na niĩ no njuge Uhuru nĩ atigana nake. He has his democratic right. Igongona-inĩ rĩrĩ athuri aya no marenda president kũrutithia mĩario yake wĩra na kũhingia ciĩranĩro cia kũiga thayũ na kũrũgamia mĩhũni ĩrĩa ĩratharĩkĩra mĩcemanio ya ateti a mũng'ethanĩro, makĩendekithia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ na mũnene wa borithi gũtigĩrĩra
kũrutithio wĩra. Murkomen must understand that for us to be able to get to 207 twakinyire hindi iyo ni undu wa gunism. Kaundu kau tu ni kaiganu ka mundu ti a walk the talk a design na to appoint mundu ungi ungiota kuruta wira. Ndundu ino ya athuri no marenda guthikiririo hindi ya kuheana mwerekera wa utongoria matura-ini. No njuria andu aitu nituthikiriria athuri ni maundu mariku marona kurigana na tukwirwo coka tuthikiriria athuri coka tuthikiririe kanitha ni wega muno guthikiriria kanitha tuthikiririe athuri na atongoria na mai na hau kabere. Handu-ini ha Inooro FM kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuma Kiambu tuthie nginyagia kaunti-ini ya Nyeri Rware na ikaria itura ria Ruthagati na matura maria marigiceirie gicigo-ini bunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri, na muno makiria arimi ni matanyitwo kuhuthirio miumiririe ya magetha mao oro undu umwe na miumagarire ngi ya oro muthenya, na u ni thutha wa kwambikwo gwa tabarira ya waki wa barabara ya kuma Ruthagati guthie nginyagia Ngaini ya uraihu wa kilomita 12. Mubunge wa gicigo kiu Eric wa Mumbi akiranira ni egutigirira tabarira iyo ni yakinyanira na niguo ikorwo iri ya uteithio hari uthii wa na mbere wa matura macio. Theuri wa Mbogo niwe mwandiki witu kaunti-ini ya Nyeri Rware. Arimi kuma Ruthagati na matura maria marigiceirie maugite urimi wa riu kugacira na u ni kurumirira kurugurio kwa waki wa barabara ya kilomita 12 kuma Ngaini guthii Ruthagati. Iguru na uguo mbeu njithi ni matugirite tabarira cia uthii wa na mbere iria irathi na mbere na gutabanio gicigo-ini kiu, makiuga ni ithondekete mieke mingi ya mawira. Benefit na wira employment haria matiraikara me indo ringu nginya thirikari ndiratinde igitutanga kura twathi andu kigwa na urona turithiagira kapeti iguru eni au opportunity igu kosi ku riu nginya riu guthie kundu na gukumarwa na gukuhawe ihotaga kumiria maciaro ma migunda na njira njega hindi ya kwina mbura turihotaga nginya kumira wega tondu turakoragwo na mathina mwanya mwanya. Mihango ya ukui ni kuhutha amu makoretwo magithinika gwetha motungata mabata na kwendia magetha mao, na tabarira ino yarika ni itanyitwo kumaguna na njira nene. Ni guteithia muno tondu tumaga Karatina tuthiite Ngaini haria ucokaga marua ri andu ni mateithika muno. Mundu ni aruteithĩtie muno tondu ino barabara wona akoguo aria matwaraga kao Karatina aria marutaga tung'ang'a makehe uru hena aria miingi mithire ukwire mihuthu aria makamaga iria ni riguthi na njira njega muno. Twina access ya guthie kira handu twarikia gukama iria ritu otoguo twiga riroerwa haha barabara tukera mweshimwa wa Mumbi ni thengio na ithuĩ bado tatumia ni turakena tondu kumiria kahua tutirahotaga turakuaga kahua tugatwara okunene no ikite ogua yakitwo ogua ri ihingurite matura muno. Umuthi gutie mundu utaraiga machini ya gucinirira na konaga mbia. Umuthi unginya nguku iraturithio turagurira tucuina guku bara. Mubunge wa gicigo giki Eric wa Mumbi na uria uruguritie waki uyu ahithuritie ati tabarira ino ni gatagati ga kilomita 300 cia barabara iria itanyitwo gwakwo gicigo-ini kiu na kuhoya atongoria kuhimbiria uthii wa na mbere na uteti wa kuguna muingi. Ndona andu aya magiteithika na barabara kiu nikio gikeno giakwa. Ni ndi no ndungi ndirenda ni ndirenda andu aya mateithika ri ni ndirenda maundu ma siasa nyingi na tondu no nginya makirwo barabara tigirendire barabara ino yage gwakwo no nginya magirakirwo tondu andu aya ni a Kenya ni maheire kura na mathurire thirikari koguo ni ndamagirira mbeca cia barabara guti mundu ndahitiria ni ndamakira barabara o ndio magaikia kura kuria makenda na tondu njui ni marona maendeleo ri ni njui ni magaikia kura na ugi. Handu-ini Inooro FM kuma Ruthagati kaunti ya Nyeri, njeta Theuri wa Mbogo. Muthia wa matemo ma mohoro itha-ini riri ria thaa 9 na riu ni ukwamukira mohoro maya na mangi maingi ikihanda thaa 10 hwaini. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Ni njitagwo Sam Njuguna. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Jomo wa Nyathira ni ithaa ria keri tukiihuria ni tuihurie nyimbo ni mwaki tukiihuria. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equity
Equity Mobile App ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity Agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through one Equity till, ukitumia *247#, Equity Mobile App au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. O Mukenya ni ari rugano rwake. Mukenya urokire mugunda kurima, mundu urokire kuhingura biashara yake, muciari urabanga kiria family yake kuria, ona family ikarite hamwe riria gwatuka. Ici nicio ng'ano iria citunyitithanagia. Naivas twitikitie to kwendia indo tu, no ni gutungata family, andu ona muingi. Na kugerera Naivas ni kwetu, turakungwira ithuothe hari utheru, itua riaku ona wihokeku wanyu. Kenerera offers, indo theru na cia gikiro kia iguru, iheo mama kuri we na family kugerera Naivas loyalty program. Sherera Naivas supermarket ire hakuhi nawe, ona kana weke shopping online. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Naivas saves you money every day. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugitanamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Hii ni oyati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax, wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Jomo wa Nyathira, Inoro FM. Teresia, oyere ngoro eno yako, oikarage nayo, dikenda gukwenda ringi. Teresia, oyere na maitho makwa, oikarage namo, dikenda gukuona ringi. Keondo kia ngoma, kewendo keoru, kewendo kiangoma. Keondo kiangoma, kewendo kiangoma. Teresia, oyere maguru makwa, oikarage namo, dikenda totwarane. Teresia, oyere namo komakwa, oikarage namo, dikenda togeithanie. Keondo kiangoma, kewendo kiangoma. Keondo kiangoma, kewendo kiangoma. Teresia, oyere mesiria makoa, oikarage namo, ndige gugweciragia. Teresia, oyere mugambo wakwa, oikarage naguo, ndigage gukoinera. Keondo kiangoma, kewendo kiangoma. Keondo kiangoma, kewendo kiangoma.
Ngwire thimu ino yakwa uikarage nayo ndikanywe nguhurire Teresia ngoyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga giki kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma giki kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma giki kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma Santa Vega Tony Young Teresia nabo tukinyia wega tha kende tukideka 15 ni thini wa kireka litoria keri kana kidogo tu idha litoria keri tafadhali yako ihoria uko vipi uko aji how are you doing uko chonjo mimi niko chonjo tena sana tunajaza vilivyo kwa dhamana melala kwa dhamana asante sana Francis Karanja madhaini Pasta Katifa wage tawara jaja mwa pamoja tena sana Tundo Marisa Gathoni ajira jamu tuli nayo hadi tamati James Mbugwa thank you so much mliadua fatamu na makalia kukutuke kwa 22989 Karogedha na nambi JSE of Kiriko Uduku Maudugu tuo Mother Bob wa Makumboki ajira jamu tosha mimi sisimami kiti Udogiro tuje motosha Jire ni unasimama kiti yote wadora ekmuna wakage maji niko ndani tena sana mwagida ukimwona wasubukia tumsifu Yesu Kristo jomo tumsifu milele na milele daima kule mtotoa mbali tena sana jamaa how are you doing jitago gige waro coin getting you loud and clear nichezee moja nichezee Carolina ajoshwa kama mama kisafi imekitisha na kukuzia Carolina kweli tutoarane basi idali tolea kere akigwa wega tukibonga si ndio tikaraka kutukalia gathi mushiaku 2299 kautabura ado mwena wa Facebook page bado tunasonga nayo vilivyo kuleta mwakoru tubetie melio menyinyi kwa tukine kelia mago patana reception jambo oh yes hey wana gija kidogo tu radio kukiro kiholetie ila tusikizane simu moja peke yake nisikie ndani roho yangu ikiwa ndani ya roho kama roho ikiwa ndani ya raha jambo kwero atia Kobile na kauru jama wanya virai usho kile pita gethena automatically exactly dego ko juja famwe asante baba yangu doka makena mugani waku kwa gokai no problem tunaso ukiri hau togo ikaraitia go ikaria twenda tasho ina yaku muno thank you daddy nashukuru na ngamenya patro ni moithi wa kangaro nake ni endete tasho ina yaku thank you bali na wajoi wake gogo-ine nashukuru ona jamba etagwo wa mugai na gaceri gake ri yes ndamenya ndaumaga inoro-ine mushabiki othe ra matahota gukora makihura thimu no tumere atia ndemereona ori yes matora inoro-ine na mapikehere mutambo-ini uyu wotugina utana the silent listeners thank you so much daddy thank you gitagethina witu gitagethina ne kuleto te kuigwega mwiri no gakishokeria gai witu gathe ne amu mashabiki othe mumshikilia vilivyo na bado anaugua na ugue nafuu au sio Mweteta
matora giokia mucii tuire ndi mwitigagira ngona ngumwariria nume umuthi ni ndatua mikoa waciarwo mwakinyongithie na tondu manengeithika no nginya nyumure ngoro ningwiraria ningetagwo papa toma na mwiri ndi bashara ciana ciakwa cimagoro ngĩũrwo ũragwo nacio na nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya wahiki ũnyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩnicaga ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane kaka designer ndũndũgamĩre mũirĩtu ũcio please akorwo nĩ ndoĩtene wĩngorota ya Mariamu ngĩyohaga na njamu na tũngĩendanire tene ndĩrahuanaga gapopi taithĩte mũtang'oe ndarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩarĩria ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane watutura umereatie mdogo niwajekerire ngoma cia wendo itamenyanagia ũkiumĩra wĩra-inĩ no nginya ũkore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩra gĩkaiyũra ngoro nganyitwo nĩ iboeka atarĩ atwana twahĩti ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane ita wando wano ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ mũtoka ndarigwo ngũtaramaka yũngĩnyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩ wendo wathiĩ kũheana ndakenire Jumatatũ ndakuona ũtarĩ mũthayu ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane ndeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Otsetsa ngoma ciakwa no iholere weterera tũtwarane na wetĩkĩra twendane nyota wa wendo ndĩnaguo wanyotanga kũnyotora na noga ũkanogora ũingĩe wendi
Tawega, thank you so much. Ruburu Carolina, kana papa Toma lwetitio kana lwetio ni muje shigwetu Kamanyundo. Kamanyundo kumakula mwena wangararia. Jamoni kotindo na kupata loud and clear de huko mwena wangararia woda. Asante sana. All the best to you Matanya Makumo. Then all the makina Matanya Mao. Thank you so much. But breda ya tabe tuguduke kuria thokoine. Tumenye thogora ido yurathi na mbere wikatia ukiambata na ingi gwikuruka tuguduke thini wa Ngorono ya Wonjoria thithocio mugire wa Karoiro in the house. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane matuko mathiire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari ni ratanya kurehe ngonia milioni 25 cia kilo 90 cia mbembe kuma nja wa bururi. Oni thutha wa magetha maingi ma arimi guthuka kuma na riũa inene. Minista urimi Mutahi Kagwe augite mitarata ni gathikitwo gutigira mbembe icio irakinya bururi-ini niguo kugitira muingi kuma na ng'aragu. Kagwe ni acokete kauga thirikari ni ratanya kugacirithia urimi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ ta Ngala na Kulalu niguo kuongerera gĩkĩro kĩa irio hatarĩ kwĩhokaga mbura hĩndĩ ciothe. Minista augite ũcenjia kwa rĩera wagi wa mbura ũthiĩte na mbere kũhutia mamilioni ma arimi na arĩithia a mahiũ. Yes, we will import maize. We have already made arrangements for that. Looking at about let's say 25 million bags. The reason why I think there is that concern is because of the climatic conditions that we are experiencing. For example, there is a drought within most of the areas where we grow our maize. And these are some of the things we are talking about transformation about. I think Ngaraguru's potential is huge. It's part of the new areas we are talking about developing. Ngorono ya Wonjoria. Onjoria thini wa irabu nyumba cia ikeno na mikawa rungu rwa ikundi kiao kia Perak mathikatite mbunge gutabania cikaro cia kuoya moni ma muingi megie merikithia mawatho wa Mbake niguo tobacco wa mwaka wa 2024. Onjoria cio maugite mĩcemanio ya imwe kwa imwe ni guteithia onjoria ahotheri na itemi yangi kuruta maoni mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Seneta wa Kuoroto niwe Catherine Mumima niwe urehete merikithia ma kugitira uhutheri wa kiraiko na njĩra itiganĩte. Mũikarĩgĩtĩ wa Perak niwe Michael Muthami augite ni maranyita mbaru merikithia macio no marenda makuruhanio akiona mĩkana ĩrĩa ĩraheanwo ĩgũcũngĩrĩria kuongereka kwa indo iria ciendagio na njĩra cia Google. Augite na igoti rĩa wonjoria wa indo icio rĩhota gũcũngĩrĩrwo kuongererwo makĩria. We believe the current public participation arrangements are inadequate and do not provide sufficient opportunity for Kenyans from all regions to make their views known. We have today presented petitions from Kenyans drawn from various constituencies across the country who are asking Parliament through the National Assembly's Committee on Health to take this conversation beyond Nairobi and into the counties. This is especially important given the concerns that many stakeholders have raised regarding some of the proposed amendments. Ngorono ya Wonjoria. Na macio nĩ matugo kumathire kuma metha-inĩ itu ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Jomo wa Nyathira. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tori ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tori ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro ndahurire thimu kejikia buroko na ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe Katempa once again from top. Mr. DJ twende kazi. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tori ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro
kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko ndahurire thimu kĩjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko na tondũ kwĩragwo kwena ti ũru ndakwenire kĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire bwana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwena ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire bwana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ yoru ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidia njagwetereire na yoru kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ yoru ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidia njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarutaga nawe onginya kĩroko tamũre vingao ya kũruta roko. Santa Vega Katempa libutagwo block gutiundu wiruo takugwo block unje guthitwo block rĩrĩa ora type una type when una type hivyo alafu kisha na maana unapata profile picture imenenda na hede ole ngapara grafu kuma kega we yes kena isibao igire patore na part 2 no koretwo ikio kaugo ikio kaugo ruwe wina right of reply reke gwire isibao kia mbere kamwira ore kareketio guore yes you cannot see the DM photo kapicha kamenenda kapicha ni gathie nawe urarigwa atiriri gatikino kau gatigura kiundu ngoro riri rigokona you are not meta gote ti contact waku ukona riu ucio ndari listine yaku ni agutharirie ni eheririe ni mbaya ni uchu utiga kuona miaka kabotigitwo utigwo korwo ni weiturura na makorwo ni wauga ni waria kira kima ngoro yaku ukona wakigweta ngauge kana na kana wa condis kana na tabebe no gicokie na mang'uri ngiro tigwo na henwa most of the time zire giona ri kurigana ta miaka turia ikarite ri enyu arume aga ninyu mukoragwo muno ucio mukoragwo on the receiving end muno gutigwo na henwa kuhurio buroko woto ukorwo kienda muno muikiurio we urenda ndari na wira waku exactly na wikiririo horo ucio na inyu thina wanyu mutitwiraga ma ino no wega gwitwira mundu ma tondu riri ugitumi giakwa wakuga maikoragwo riri gucaira ngoro yaku ndikae guguturia makiria ha wako mituria na broko riu hindi igakinya broko ri du from experience ma red flag
yani ukoragwo wonetio tumatharau hapa na pale nawe ukaga guikara na rada usikanici nayo ri kwiragwo mundurume ni kwigeta ndugikirwo ati aca umuthi na iru aca rucio ucio kio ngoro no kwigeta gwa no kuriagira iyo hana hiti ire onaga kiona kuri na inate no gukagwa no gucuhuke ugwe nakuo no ni ukoragwo before ukinyete ni kuburo ko na gutuika ati ni urekirwo distance yaku na muhiki uyu ri tamakania akoragwo kuonete tumatharau hapa na pale ni ukwira mumire kambi kana kundu mugucemanagia akaga guka akahoria thimu agatumwo ni aciari agetwe ru ni ageyongerera matu itumiki cia kazi ni yake agacerana na ndomirwo agitigirwo mwana munyinyi akaingira muteja we nawe nginya hwaino ucio ri no ningi no uri hura ria thimu ria kio ningi no uri hura ukirege kwani kulienda aje na mbere kurienda aje mimi nojo matheri nituma kwa kisiagi na na margire mundu mugi ni red flag ni gusignal fio na ni kumura no rira urioda kamweneni inyone taruni da kuingira box yakwa fio na nyone fio ruweno etikira no ajitikira na uturite ujikite matharau no you cannot say that I will do that taku gwirihiria rimwe wega fio kujariria ru gutiga na karonda ya kurema kuhoneka miaka yothe utuire umura murite indo ciakwa ukiguthaga buroko gikira gari maguta ngoka kuona nginya kwanyu Githurai na nyimete gwitu Githunguri alafu wewe unatumwa duka ani ni ngatumwo ugetikira tuhana ta twarika na riu ni twasolve tu maundu tutu riu twi hamwe sana riu ne bali ni guthie riu gari yako ni gathirira maguta haria Allsop gikoka gukuona tigona karonda kega icio bara cikoragwo ci ndito those ones are very hard icio ri nehu agutigone atigo na mundu nage agutigone matigo agutiga na atigane no nake mundu agithomera red flag we mundu athome na riake usome red flags unaona pale atire kamweneni riri matuko macio mako yume bado no maturaga takwatha no akorwo ati arahurithio wa ngurayo uguo ati ayumagia ati rucio ta wakahei ruga kwatha to ni munini ija ithu athuri akuru kau no muratega aragia ati ari uri mu ngombe nyingi ti njuru ni mahuti magaga na kwacha gutiko kindu giko kiruo taru echo murabanga na guku gukaharagana ngori kurehera mama mathina mothe ni na depression mathina mothe ma depression mothe togira mama wai aikoroge tu traffic ona kana kuri utire kindu kiruo ta gutigwo ni muthuri wene ati burekia muthuri wene andu ngirona tereke ngurie tereke ngurie tondu ni kaundu gekuo mabururi na thi kira hugwa to ikinya to ni 21st century ni ndi muhiku we muhiku ndi muhikanu we muhikanu riu nie nawe ri tugikorwo biacara-ini iriku niki turetha sini kule mbeca ucerati ona le mbeca ucerati tu ati atiri kundu turatwarana no turetua riri ati he handu turathie tina kupenda sana wewe ni wangu no wahingura meciria fi weheria kiuthio iki ha mbere-ini ri kundu turathie gutaki undu mungi kana mundu ucio ona mutigibanga biacara muhure tondu muturamwihithanire ta kireta ndukulu we wa kuhithu ukigira ugo parking ni kwamba ku delete chat ciothe maisha gani sasa ni maisha gani no kafari ni kadigithagia muno ona serious note niki muthuri na muthuri wa mundu na mutumia wa mundu marora niki ni report iri kumena cio runa kafari muthuri wa mundu mutumia utare wa mundu exactly kana mutumia miango biarakara ndenda kuigwa ndeto icio ngo topic yo kareka repeat ati kafarere muthuri wa mundu na mutumia ringi mutumia uyo tari handu no ringi na kana ararera kana twana arakirera tondu polygamy ri tirikiri hingiriri no ukiuga atiriri ni mutumia uyo ndakena father figure ni arakietha muthuri ringi wa ukionwo ni ringi ni ararera twana twa muteithie kurera twana tutu kurera twana ona gukimwiraga maria maramutindikiriria kumuhingurira meciria you know a companion iriri muthuri nake utigitwo akahe companion ni mutumia muhiku ugia buru hawa kiria mutumia muhiku wene urathi kuheana companion cia andu hau niho turare mbeca ucerati indu kure mbeca ucerati tuache kure mbeca ucerati ni muruto macio ta maundu ta macio gicagi-ini
mutumia muthuri mukwire kana muthuri wakuithitie mutumia ati riu mutumia wa kundu kwihoru muci urugamite Wanjenga ni worokaga na kuraririra ici ng'ombe irege kamwo nundu ke ungamithie amberu mama kiria magicagitite ma Nairobi Wanjenga ndikenyitirwo ni gikihande kia ndangiambatia thara ke unyamathithia gathara gaka abikwambatia thara kwira mboco yenda gucokerwo njoko ndingire hau ikombe Wanjenga itonda agitigirwo nyina wa mine ndio ithe wa njenge ingira ikombe iga ikombe ugatheithie mbembe icio mugakiria na nyina Wanjenga egegwire ni kurembeca ucerati ni ndingienda horo cio akwithani no ngioga kindu ri ni ukurembecerwo no ngioga maha cekeri ha ndina cekeri na riu tuge ngoro ndina cekeri na tuge mundu ngina cekeri ndari na cekeri ndina cekeri no ngindari ni gutiga ndagurira ithe wa Njenga jagigi tondu onaya turarigwo niki marekana ichadha ri ni ukoraga hena upande mmoja kwena upungufu wa kiasi fulani, kuna kitu inatolewa, kuna kiasi cha haja, kuna ukosefu wa kitu kidogo, kitu cha muhimu sana, maybe si pesa, inaweza kuwa sio pesa, hata si chakula, pesa unamugia kite, hata si no utakire pesa, hata si availability, sasa unasiana sikire boarding. For example, shida ni na mama si yako kazi yake amewekewa kazi yake Kahawa West, shida ni nini? Mama wako magoko tukutoriendete sini to bagotara tararo oh nera choria ego karo choria toriendete ici ni tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Mugaruruku meru maria marendekithio watho-ini wigie mathako gatiba-ini ga bururi ni Sports Act riu ni mahetukire gikiro gia third reading bunge-ini ya bururi umuthi biru iria irehetwo bunge-ini ya gibururi ni mubunge wa guthukio Irene Mayaka. Amendekithia maya marenda gutomia kaimana ndeto igie uthogi wa moimirira mbitika-ini ngurani bururi-ini iria yuikaine ta match fixing. Riu mundu kana kirabu gikinyitikana na ihitia riri ni kuohwo njera ihinda ritakiritie mwaka umwe kana fine ya mbeca varivari itakirite ciringi milioni imwe cia Kenya. Biru ino oho ni rahutia watho wigie thukuru cia ureri wa iheo nicio Kenya Academy of Sport na oho guthathaura wega wira ruhonge-ini rwa Sport Kenya. Na kuokuria kaunti-ini ya Murang'a ni kuraharirio mbitika cia iretu ikinanio Let Her Play iria irehete hamwe irabu inya cia Nyarari akuma wodi-ini ngurani na igathako kiumia kiharu-ini gia thekondarĩ wa Njora akwambĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 5:30. Hĩmbĩtano ya mbere ahiki a Mũthithi makamburana na Nyarari cia thukuru cia Turuturu rungu rwa captain wa Njirũ wa Maina na Ogatumbi mathimane hinya na Ram Stars thaa 7 cia mĩaraho. Mathaa ma mĩaraho irabu ici nĩ igathaka ngaragano ya kerĩ oro kĩrabu airetu Agatumbi makionana na Mirembo ya Mũthithi thaa 8 cia mĩaraho na mũthia thaa 9 Turuturu yonane na Ram Stars. Captain wa Turuturu Queens wa Njirũ Maina niwe umanyithĩtie ici akĩũria macambĩki makane yumeria akunyitirira ahiki metumi magithaka na gabira. Na ariũ a nyina Amos na Edmund Serem nĩo magakorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere makuĩte bendera ya bũrũri Sunday ĩno mahenya-inĩ ma Diamond League mũthingũko wa Celestia Stadium ihenya-inĩ rĩa mita 300 kũrũga mĩgĩko na maĩ. Edmund na ũrĩa bado ũrĩ na mayũ na mĩaki thutha wa kũhotana mahenya-inĩ ma Commonwealth arũgamĩire namba igĩrĩ ihenya-inĩ rĩrĩ na pointi 24 thutha wa Sofiane El Bakali wa bũrũri wa Morocco. Edmund akoretwo na andĩkithĩtie moimĩrĩra mega mĩrurumo-inĩ ya Morocco akĩrĩkia arĩ namba 4 Stockholm makiganira namba 2 na kuo Faraja na Monaco akirikia ari namba 3. Mũrũ wa nyina Amos akoretwo arituhirwo ni ihenya kimera giki mũrurumo wĩrĩga mwena wa Monaco akirikia ari namba 8 rungu rwa ndeka 8 sekondi 21.3 gibugo. Ong'ethanĩri munene wa ariũ aya a Serem ukauma kuri a Ethiopia Samuel Ferevo na Jemetu Godana na Morocco El Bakadi na Mujerumani Kyle Bedorf. Ja wa bũrũri rĩu macambĩki a mũthaki Jamal Musiala
kirabu-inĩ kia Bayern Munich nĩ mahorerete ngoro thutha wa muthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 gũtarĩria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ mwĩrĩ-inĩ wake ica-inĩ ikuhĩ na gũcũngĩrĩria gũkorwo rĩu agwĩte rungu rwa ngucanio igĩrĩ igĩthiĩ na mbere handũ-inĩ ha ndukũ inya. Musiala kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Instagram atheretie na kuga ti ũndũ mũnene ĩndĩ kũgwa gũkũ na kũrĩa kũĩkaine ta Caesars nĩ kwa ihinda na atĩ marigitari mathiĩte na mbere kũmũrigita. Igwa rĩa mbere rĩa Musiala nĩ Jumapili thiru magĩthaka na RB Leipzig ngucanio ya kĩũrata kũrĩa mahotire bao 3-1 mũciĩ-inĩ wa Munich, na rĩu ira hingo ya mbĩtĩka yao na Heidenheim makĩmagũtha na bao 4-2. Mũthaki ũyũ kĩmera gĩthiru aikarire mĩeri 6 nja kumana na kuunĩka gwa thũng'wa ya kũgũrũ gwake na gũcokereria ikereka-inĩ rĩa kerĩ kĩmera oro kĩu ũndũ ũmwe na gũtungatĩra timu ya Germany mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka ũyũ. Tugathiĩ na mbere na kũmwendithĩria kuhona kwa naihenya. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Manchester say they win whenever they want, but this time round they know that there are teams better than them, and we have, I think in Kenya we have the biggest fan base as Arsenal. Yeah. And you know, we allow others to win for a while, and then we come back and demonstrate to them that who is really around. So Shabiki Sport. Hatari Shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Nĩ magũkũ nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Tabarĩra nĩ wendete mũno, tabarĩra ya kũihũria tũkũrehagĩra oro mũthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 mathaa merĩ mega ma kũihũria ma kwĩrekereria. Tunapiga sherehe vilivyo na akĩigua wega tondũ we mũjeshi wakwa ndũkoragwo tũtigĩte na thutha. Iyo nĩ kitu ya maana tena sana na gũkenererwo na gũtura tugĩte hingo ciothe. Wewe ni wa nguvu unacihanda wega thaa 10 mũndũ ũgĩtwo Sam Njuguna nĩ egũka na nĩ gũtũmenyerithia marĩa marathiĩ na mbere gwĩkunũka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Andũ 7 gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege kaunti-inĩ ya Samburu. Ndudu ya athuri a Gĩkũyũ kĩa ndudu ya athuri a Gĩkũyũ Gĩthũngũri Kĩambu kũregana na rĩendekithia rĩa kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma. Nayo mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũnyitana mbaru bara-inĩ ya kũhĩtana na ũgimaria wa mwana wa kairĩtu. Macihanda wega thaa 10 macio na mangĩ maingĩ mũndũ ũgĩtwo Sam Njuguna nĩ egũka nĩgetha tũtambũrũkĩrie na njĩra ya kĩhinyio. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Bas atiyo tutagaja tunamalizia dakika 12 ciukite tunakuja kusema bye bye, au sio? Twende nayo. Mwendo wa Maria nekegeke wa Sofia Keu adhiyo kendiga itare nakyo Nikendage nakyo kevitare nakyo Na wanjerire zendeiga na taruhe
Asante wega. Varia fajero homo maingi.
A good one. Tiamba kwani imeamua kumaliza na ngogoyo. Yateleza hiyo. Good one, thank you. Dakika 5 ile itigarite tuko tukinikirira alitoria kere na tafarira yako ihuria. Asante sana mijeshi yothe kima live na metigira ati tafarira itu ni atuika ya kugashira. Joki wa Karishu kirimwana wana Ikuru ajira Njomo iko fiti na teleza hiyo. Mudhuri tiko igwadu. Thank you so much. Yo. Mose ananiambia Njomo inateleza, lazima iteleze kabisa. Mary Cyrus, thank you. Na mijeshi yote ya 22989 niko ndani tena sana kama kawaida. Ajatikiria goroge adhi mushiaku igere idatu za kuambiana bye bye. Tukabana giri na kwenda na welcome. Si ndio? Kiodo kile kwa bono gija kile tiri huo. Okay. Burugu to magasho kirimeno wa maera. We Philip Joko, thank you so much. Kirimeno wa Mau Summit. Understand that media. Okay. Bingo. Miko agaveti. Atimia kiata to the makini mitabo ini. Haya, miko agaveti atimia tatu. Nanya dikire kwa 22989. Hello, inoro jambo. We mutu anyakita. Bye bye. Ate muturi. Nigere fiti. Ndeto twaririte wega muno. Asante wega. Gatoke ide uko mwana wa mairu ithatha to pati na kaunti Kenya na perecia thithanie kure mwana wa Nyeri na pepe yothe ri. Thank you. Aina magoro nawe wakiumira ukigya na ihinda rega na mugwati ndani hau ni kĩayo mairu ithatha to teo ni Njomo. Asante wega. Bas. Good. Nyingine mbili za kuambiana bye bye. Pia kesho ni siku Rushino mwenye wa Youth and Talent. Tuko na kijana ulia na mapu. Kesho lazima atupigie. Nataka tutelie ta MK. Hello, jambo. Hello. Jambo. Kama kuma matoro nozi. Yes. Ready ya kutukuta kuigua na usipo izima na tukremo kuigua. Na tuna rero rushio tuna mundu witagwo Itau General. Mako tuligithiria mwago guku muthenya wa Youth and Talent Thursday. Hello, jambo. Bye, basi tutagaja kesho ni siku somanie guku same time same place. Bye bye and bye for now. Davi Ogwito Karogadu Berry. Onongugerera habedu. Tubonge 1 2 3. Mashati. Ngoja mwanya dhidani. King. Wenye mai hake maguta bekerega kuo karia kega weore marasio nuke wega weige presadi oike no umothe ne mude magusainithia urarwimba tuine ni gusainithia timio karithia thene tusainithie pesa ciakwa iga wega nenguthukumite na minoga ingĩetha riũa-inĩ na ndĩrĩ okuo ũmũthĩ mananie mũthamaki ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia timio karithia thĩ nĩ tũcainithie iga presa thĩ oya ikeno cokeria mwĩrĩ waku ngatho ũceracerie thĩ ũmenye maingĩ kena na mũhiki ũrĩa wendete utio nĩ njamba ĩrĩa we wendete ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia timio karithia thĩ nĩ tũcainithie Mashata. Pesa ciakwa anjiga wega oiki muthako ũcio nĩ wakwa njĩtĩkĩria tu ĩganithie ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia timio karithia thĩ nĩ tũcainithie
Basi la shughuli mwenyewe ukisemania na team Shua wako ina the area wamejaja hapa jugu. Halo. Kwa nate bwana. Along Lilo. Iteleze hii. Bwana. Agana ate. Ni ile viti. Nimekushuhudia. Bana na mimi nimeingia. Mwezi tunaikere kale akiona kwa Wednesday. Bana. Leo tunaokoka sie twalagea thi. Twalagea thi. Nibakishe munipe gathi. Ndio baki ule gathi. Leo ni siku ya kihonoko. Tunazungumza mambo ya binguni na Sayuni. Bana. Tukila gathi kuna ile ya nini? Ya kutafoka ya kutelemusa. Ndio dibei. Dibei ipo. Yenu ama yangu nije na yangu. La hasha, tuanywa yetu. Mfanya nini? Tuanywa. Basi tunywe hiyo yenu basi. Tunywe. Haya, tualagea thi. Tule basi. Karibu tule. Haya basi mimi naenda nyumbani. Ndio. Nikishakula naenda kule kwetu. Basi nasi tubaki twala. Tubaki twala. Nyi twaleni, nitatwala kesho. Haya, timu Shua in the house. Thank you. Daishi ni like for me. Kesho ni siku. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Andũ mũgwanja gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege kaunti-inĩ ya Thamburu. Ndudu ya athuri a Gĩkũyũ kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũregana na rĩendekithia rĩa kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Kabi nĩ kũnyita mbaru mbara ya kũhĩtana na ũgimaria wa mwana wa mũirĩtu. maundu maya ngumariria mucii nie maundu maria ngukorwo ngirwa namo ni meri na mutiko njigua ngikaniria ciugo na mundu ungi wa mbere ni kuongerera thibindi ya mundu uyu kuinuka cugoi. Ndirona hena impact yothe tondu matua ni tutuite na twatuire matua tene ni undu wa maundu maria makoretwo tukiona, koguo ithuĩ turauga no mathondeke o wingi uria mangihota, no matua me ngoro-ini citu. Aria matwaraga kao kagatina, aria marutaga tung'ang'a makehe ururu hena arĩa mĩingĩ nĩ thĩrĩ mĩhũthũ, aria makamaga iria nĩ rĩgũthiĩ na njĩra njega mũno. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Embu na Meru nĩ rũrĩrĩ rwaheirwo nĩ Ngai na nĩ rũtheru-rĩ, nũ ũngĩ rwatũrania tondũ Ngai nĩ arũnyitithanirie. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 10 hwaini. Nie njĩtagwo Sam Njuguna. Twambĩrĩrie na ndeto cia kĩeha kũrĩ andũ mũgwanja na arĩa nĩ agendi nĩ makuĩte thutha wa ndege ya kĩbĩrĩrĩki kũgwa irĩma-inĩ cia Shabashe kaunti-inĩ ya Thamburu. Maabitha a borithi makiuga mũgwanja acio mekumĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Sosian kaunti-inĩ ya Laikipia marorete itũra-inĩ rĩa Loisaba. Mũgwanja acio kana ndege ya kĩbĩrĩrĩki mũhĩrĩga wa Eurocopter EC-130B4 ĩrĩa ĩna namba cia 5YGYM na ĩrananio tarĩ ndĩrori ĩgũire kĩrĩma-inĩ kĩu mathaa-inĩ ma kĩroko thaa 3:30. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Thamburu nĩwe David Nkoroi augĩte ndogo nene nĩyo yonekire harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire. Ndege ĩyo ĩkĩhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki kũrĩa athii 6 na mũtwarithia wayo mataigana kũhonoka. Aya nĩ amwe arĩa mekorirwo makĩonera mũtino ũcio. Right there ni ngwatuta Russian helicopter na helicopter imeanguka hapo chini. Hiyo smoke ni helicopter. This is Olokwe, so please for any help, I don't know, it's quite far but I sent some guys to go in. Almost there.
acio nĩ amware meoneire mũtino ũcio mathaa-inĩ ma kĩroko. Tũgĩtigana na icio tũhũgũkire ciĩgiĩ ũteti na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa gwatũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma na mĩthingi ya ithũĩro na irathĩro. Athuri acio maugĩte ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe cia gĩtarũ kĩu wambĩkirwo nĩ maithe mao, na ũguo itanya rĩa gũkĩahũrania nĩ gũthiĩ mũgarũ na wendi wa kana nĩ gũthiĩ mũgarũ na wendi oro ũndũ ũmwe na mĩikaranĩrie ya aikari gĩtarũ-inĩ kĩu. Nĩ mathingatĩte bata wa ũrũmwe na gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩaria na mwario ũmwe, oro ũndũ ũmwe gũikarania makĩria mĩkĩre-inĩ ya maũndũ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Athuri a kĩama matongoretio nĩ athamaki, atonyi na ngamini nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa amwe a ateti arĩa marenda gwatũrania gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ ũndũ wa ũmathi wa ũnyiti mbaru na ũteti. Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa gĩkoragwo kĩambatĩte nginya gĩgakinya harĩa Curĩrĩ harĩa njatenda twĩtaga Njathi gĩtingĩgayũka, tũrĩ andũ amwe. Kũringana na mũthamaki Ng'era, gũtirĩ hĩndĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩngĩtigithũkanio kuona manyitithanĩtio nĩ mĩtugo na ũndũire umwe na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩ rũri rwa ũrũmwe wao. Na tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ nĩ rũrĩrĩ rwaheirwo nĩ Ngai na nĩ rũtheru-rĩ, nũ ũngĩrwatũrania tondũ Ngai nĩ arũnyithanirie. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra athuri arĩa marenda kũhũranĩra iturwa cia wathani Gĩthũngũri, wakiri Njenga wa Mabati augĩte hatirĩ bata wa kũgayũkania rũrĩrĩ rũmwe nĩ ũndũ wa ũteti, ĩndĩ mabatiĩ kũnyitanĩra nĩguo marũmie ũndũire ũmwe. Uhuru ena right ya gusupport mundu wothe angenda gusupport, ti kuga ari saine za president ni wa retire kuhura siasa. Nĩ wonio ta ũyũ ũrutĩtwo nĩ John Mwaura wa Kogi akĩendekithia athuri a ndũrĩrĩ ici kũnyitana na kwaria na mwario ũmwe na kũheana mwerekera. Nĩ hĩndĩ andũ mekwambia kũgitana, nĩ hĩndĩ thaa ici andũ mekwambia gũikia Uhuru kara maitho, na niĩ no njuge Uhuru nĩ atigana nake. He has his democratic right. Igongona-inĩ rĩrĩ athuri aya no marenda president kũrutithia mĩario yake wĩra na kũhingia ciĩranĩro cia kũiga thayũ na kũrũgamia mĩhũni ĩrĩa ĩratharĩkĩra mĩcemanio ya ateti a mũng'ethanĩro, makĩendekithia minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ na mũnene wa borithi gũtigithio wĩra. Murkomen must understand that for us to be able to get to 207 twakinyire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gunism. Kaũndũ kau tu nĩ kaiganu ka mũndũ ti a walk the talk, a resign na to appoint mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũruta wĩra. Ndundu ĩno ya athuri no marenda gũthikĩrĩrio hĩndĩ ya kũheana mwerekera wa ũtongoria matũra-inĩ. No njũria andũ aitũ nĩ tũthikĩrĩria athuri nĩ maũndũ marĩkũ marona kũringana na tũkwĩrwo, tũcoka tũthikĩrĩria athuri, tũcoka tũthikĩrĩrie kanitha. Nĩ wega mũno gũthikĩrĩria kanitha, tũthikĩrĩrie athuri na atongoria na marĩ na hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa People's Party of Kenya ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩambĩkĩte mĩto ya kũhũrĩra ndebe ngumo ya kĩama gĩake. Mũmbunge ũcio na ũrĩa wambĩkĩte icera kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte arĩ na itanya rĩa kũrutithania wĩra na atongoria angĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro ũgatigĩrĩra nĩ makarehe mogarũrũku mwathanĩre-inĩ wa bũrũri thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Ambĩkĩte icera rĩu mũthenya ũmwe tu thutha wake kũrugũria kĩama kĩu gĩake gĩa People's Party of Kenya arĩ nĩkĩo akahũthĩra kwerekera ithurano-inĩ icio. Ndenda kũmũria ona mũthenya wa rũciũ, my brother mũkũrũ nĩ ta baba onake nĩ agoka gũkũ Murang'a onake tũmwamũkĩre. Nĩguo na niĩ Ndĩndĩ Nyoro na ndauka maũndũ maya ngũmarĩria mũciĩ, niĩ maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩrũa namo nĩ merĩ na mũtikũnjigua ngĩikanĩria ciugo na mũndũ ũngĩ. Wa mbere nĩ kuongerera thibindi ya mũndũ ũyũ kũinũka Sugoi. Wa kerĩ maũndũ marĩa Ngai atũteithĩtie tũkahingia gũkũ Kĩharũ, tũnyitane na atongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, meciria marĩa ndĩnamo ndĩmaigĩrĩre metha igũrũ. O ũguo tũthondekete gĩthomo gũkũ Kĩharũ, gĩthomo gĩgakorwo bithi nĩ 500. Ngauga twanyitana na atongoria acio othe, tũnyitanĩte na Jaibi Mũturi, tũkanyitana na Rigathĩ Gachagua, tũkanyitana na Fred Matiang'i, tũkanyitana na Kalonzo Musyoka, tũnyitane na Edwin Sifuna. Ithuothe tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na tondũ Ngai atũhete iheo ngũrani, o mũndũ kĩheo gĩake,
ateithĩrĩrie bũrũri witũ. Maya magithie na mbere na atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nimekĩrĩire nganja kĩama kĩerũ kĩa mũmbunge ũcio wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, makiuga kana mũingĩ ũcio ũkiuga hararĩ na bata wa mũmbunge ũcio kwĩgiritania na imwe cia ciama iria ikoretwo ciũmbĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩu ithenya-inĩ rĩa gũka na ngari yake njerũ ya kĩũteti. Amwe arĩa maramereria mata iturwa ngũrani kaunti-inĩ ĩyo maugĩte kũrugũrio gwa ciama nyingĩ kĩrĩma-inĩ kwaya kwerekeria gĩtarũ kĩu mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 1992 kũrĩa gĩkabu gĩa kura kuma gĩtarũ-inĩ kĩu gĩakorirwo gĩkĩahũkanio. Na gũkĩrĩ ũguo marendekithia ũrũmwe wa ciama ciothe gũtigĩrĩra nĩ ciaria na mũgambo ũmwe kwerekera ithurano cia mwaka ũkĩte. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ mũciĩ wa Naikuru. Kwandĩkithio na kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ kĩrĩa mũmbunge wa Kĩharũ aingĩrĩte gĩa People's Party nĩ ndama njerũ ĩrĩa rĩu ĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP gũkũ Naikuru. MCA wa wodi ya Rare Philip Wanjohi na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge Njoro na kĩama kĩa DCP akiuga ĩno nĩ ndama njerũ ĩrĩa President William Ruto akungĩirie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩguo kũgayũkania mũingĩ na ciama na gũcoka gũkahotana ithurano-inĩ cia mwaka ukite. Ndĩndĩ Nyoro gũka na kĩama gĩake nĩ njĩra ĩmwe ya kũgayania kura cia Mount Kenya, nĩ njĩra ĩmwe ya kũgayania kura cia Mũgĩkũyũ, na hatirĩ tofauti ũguo Ndĩndĩ Nyoro arekire na ũrĩa Ruto areka. Ruto arageria kũgayania Mount Kenya East na Mount Kenya West, na nĩtũrege target itũ nĩ ĩmwe, bad governance ya thirikari ya Ruto. No tũrauga atĩrĩrĩ, one party, one mountain, one leader. Kũringana na Isaac Wahome Jambo Kenya ũrĩa ũrikĩte kĩharo-inĩ kũmatha gĩturwa kĩa mũmbunge gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati na kĩama kĩa DCP, augĩte ikinya rĩrĩ rĩa Ndĩndĩ Nyoro rĩbatie kũiyũkio na ũcuke mũnene, akiuga ĩno nĩ njama yahũthĩkire mwaka-inĩ wa 1992 nĩ thirikari ya mũtigairĩ President Daniel Moi na akĩhotana ithurano-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 33%. O rĩrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro warĩ na kura makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60%. Nĩ wega bũrũri wothe ũmenye ona Inooro rĩmenye atĩ kĩrĩma kĩrĩ gĩothe na Naikuru 70% nĩ kĩrĩma. Tũtirĩ na ciama nyingĩ ithuĩ twĩ thutha wa kĩama kĩa DCP. Nĩguo nĩ tũraigua nĩ kũrĩ ciama iria yumĩria ta gĩkĩ kĩrĩa yumĩririe People's Party. Nĩ ithuĩ nĩ tũrenda gwĩciria ciothe mwerekerano ũrĩa tũronirio mũthenya ũngĩ nĩ gĩthurano gĩa Karau atĩ DCP iranengerirwo 86%. Kĩama kĩrĩa kĩrabuatire nĩ Kahuru Baro, na Kahuru Baro hĩndĩ ĩyo karahũthĩrĩte 1.5 billion. Koguo ona kũngĩitwo mbeca cihana atĩa gũtirĩ gũcenjia, tũracenjia kĩama. Mũingĩ na atongoria gũkũ Naikuru makiuga Ndĩndĩ ndabatie gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ thirikari kũgayũkania mũingĩ na kĩama kĩerũ, na kĩrĩa araingĩrire handũ-inĩ hoguo aingĩre ciama-inĩ nene iria irĩkĩtie kwĩyaka na kũiyũkio nĩ mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Njĩtagwo Njora Mũnjigũ na Wakenya Njui. Ndirona hena impact yothe tondũ matua nĩ tũtuĩte na twatuire matua tene nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo tũkĩona. Koguo ithuĩ tũrauga no mathondeke o wiki ũrĩa mangĩhota, no matua me ngoro-inĩ citũ na nĩ democracy na mendie na mendie cera ciao. Marĩtwa njĩtagwo Nduati Marĩ Njoroge. Ciama ici nini cikorwo ciĩ rungu wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩnene kĩa DCP. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mathiĩte na mbere na gũtetera mũrũgamo wao wa kwĩgiritania na thirikari ĩno ya gatano. Matongoretio nĩ Njoroge kũrũria mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya Rũgongo hamwe na mũrunawe wa Thĩka nĩwe Alice Ng'ang'a makinyĩrĩirie itua rĩao rĩa kwĩgiritania na thirikari riumanĩte na itanya rĩa gũkinyĩria mũingĩ wa matũũra marĩa mamathurire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ihinda-inĩ rĩu no mokĩrĩire ũtungata wa thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani wa Matangi makiuga nĩ ĩkoretwo ĩtirikĩte motungata ma bata kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Maria-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, mũmbunge Njoroge kũrũria onekanĩte kũria mũingĩ ũmwĩtĩkĩrie gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria iria cikwamĩte Gatũndũ ya Rũgongo. Nĩ ndenda kũmũhoya rũtha, nĩ mũkũhe rũtha, mũhe tu rũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, njikare thirikari-inĩ. Nĩ mwanyita tondũ niĩ ti niĩ thuranaga, nĩ inyuĩ mũthuranaga. Ona ingiuma ho ndinateithia ũndũ no nĩ inyuĩ mũgũthiĩ hathara mwaga maendeleo. Nĩ mwahe rũtha njikare hau nyoniai na guoko nĩ mohota kuwa ũguo mũcoke munibagie. Nĩ mwahe rũtha
Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga atĩ mĩto yake ya kũiyũkia wathani wa kaunti ya Kiambu nĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũtumia ũrahingĩrĩrio thibitarĩ. Ũkorwo kĩheo njahi na mahĩndĩ nĩguo nĩgetha ũcokie maũndũ nĩ wagĩtĩkia kĩrĩa kĩragĩtũma nyenda gũtuĩka gavana kũrũgamĩrĩra mwena wa ũrigitani twĩ hamwe. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ egũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki, muoroto arĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra. Athomithia ciana akĩrĩkia kũmathomithia niĩ ndĩ kũrĩa kaunti mwana ngamũnengera startup capital ya 100,000 mwana gakweherera nyũmba wagũthiĩ kwambia saruni akambia saruni wagũcinĩrĩra agathiĩ gũcinĩrĩra. Mũnene wa Kĩkũrũria nĩ onekanĩte kwagĩra kĩene imwe cia tabarĩra iria cikoretwo cigĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, akiuga atĩ citikoretwo cikĩrongoreria mabataro ma mũingĩ wa Kiambu. Ĩno yothe ĩtũraga ĩmũgiaga mũndũ wothe ũhũraga kũrũria nĩ ahĩtagia mĩbutĩti nĩ ya county government nĩ ya MCA witũ mena wa mata no na ingĩ nĩ njũĩ mũtirerira nĩ barabara gũkorwo ciĩ thũku tondũ rĩrĩa moka na tũcui na tũkũrwe na tũtũ mĩaka ĩna mũraumire na tũcui 2022 tũcui 2023 tũcui 2024 2025 ona 2026 nacio bara nĩ kũnyoroka. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Maria-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ũkimenyaga mohoro ma hinahi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Kabini nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũhĩtana na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa ũgimaria wa mwana wa mũirĩtu. Mathingatĩte arunao matũra-inĩ marĩa mũtugo ũcio ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere gũkorwo makĩarahũka na gũteithĩrĩria harĩ mbara ya kũhukia. Ihinda-inĩ rĩu no makinyĩrĩirie bata wa honge cia thirikari gũkorwo ũgĩtabania kana igĩtabania mathomo matũra-inĩ ma kuonithia mũingĩ mogwati ma ũndũire ũcio mũhĩtũke nĩ mahinda. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie nĩ ũkũmũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nao aikari itũra-inĩ rĩa Rũthagati na matũra marĩa marigicĩirie gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũno makĩria arĩmi nĩ matanyĩtwo kũhũthĩrio miumĩrĩrie ya magetha mao oro ũndũ ũmwe na miumagarĩre ya oro mũthenya. Ũũ nĩ thutha wa kwambĩkwo gwa tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Rũthagati gũthiĩ Ngai-inĩ ya ũraihu wa kilomita 12. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi akĩranĩra gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo yakinyanĩra nĩ gũkorwo ĩrĩ ya ũteithio harĩ ũthii wa na mbere wa matũra macio. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogwe tũtirihĩre mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Arĩmi kuma Rũthagati na matũra marĩa marigicĩirie maugĩte ũrĩmi wa rĩu nĩ ũkũgacĩra na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa waki wa barabara ya kilomita 12 kuma Ngai-inĩ gũthiĩ Rũthagati. Igũrũ na ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irathiĩ na mbere na gũtabanio gĩcigo-inĩ kĩu, makiuga nĩ ithondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Benefit na wĩra employment haha harĩa matiraikara me indo rĩngĩ gũkinya thirikari ndĩratinda ĩgĩtũtanga. Kũrĩa twathiaga tũkĩgũa na rĩu tũrĩthiagĩra kapeti igũrũ. Au opportunity rĩu igũkorwo ciĩkuo rĩu nginya rĩu gũthiĩ kũndũ na gũkũ marũa na gũkũ highway. Nĩhotaga kumĩria maciaro ma mĩgũnda na njĩra njega hĩndĩ ya kwĩna mbura nĩtũrĩhotaga nginya kumĩra wega tondũ nĩtũrakoragwo na mathĩna mwanya mwanya. Oho mĩhang'o ya ũkui nĩ kũhũtha amu makoretwo magĩthĩnĩka gwetha motungata ma bata na kwendia magetha mao, na tabarĩra ĩno yarĩka nĩ ĩtanyĩtwo kũmaguna na njĩra nene. Nĩ gũtũteithia mũno tondũ tumaga Karatina tũthiĩte Ngai-inĩ harĩa ũcokaga marũa rĩ andũ nĩ mateithĩka mũno. Mũndũ nĩ arũteithĩtie mũno tondũ ĩno barabara wona aka ũguo. Arĩa matwaraga kahũa kao Karatina, arĩa marutaga Tung'ang'a makehe ũrũha na arĩmi angĩ mĩthĩre gũkorwo ĩrĩ mĩhũthũ. Arĩa makamaga iria nĩ rĩgũthiĩ na njĩra njega mũno. Twĩna access ya gũthiĩ kila handũ twarĩkia gũkama iria ritũ o toguo twaigua rĩroerwo haha barabara. Tũkera mheshimiwa wa Mũmbi nĩ thengio na ithuĩ bado ta atumia nĩ tũrakena tondũ kumĩria kahũa tũtirahotaga. Tũrakuaga kahũa tũgatwara kũnene. No ĩkĩte ũguo yakĩtwo ũguo rĩ ĩhingũrĩte matũra mũno. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtaraiga macini ya
gucinirira na konaga mbia umuthi unginya nguku iraturithio turagurira tucui guku bara. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Eric Wamũmbi na ũrĩa ũrugũrĩtie waki ũyũ ahithũrĩtie atĩ tabarĩra ĩno nĩ gatagatĩ ga kilomita 300 cia barabara iria itanyitwo gwakwo gĩcigo-inĩ kĩu na kũhoya atongoria kũhĩmbĩria ũthii wa na mbere na ũteti wa kũguna mũingĩ. Ndona andũ aya magĩteithĩka na barabara kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Niĩ ndĩrenda andũ aya mateithĩka rĩ niĩ ndirenda maũndũ ma siasa nyingĩ na tondũ no nginya makĩrwo barabara. Ndigĩrendire barabara ĩno yage gwakwo. No nginya magĩrakĩirwo. Tondũ andũ aya nĩ a Kenya nĩ maheire kura na nĩ mathurire thirikari. Koguo niĩ ndamagĩrĩra mbeca cia barabara gũtirĩ mũndũ ndahĩtĩria. Niĩ ndamakĩra barabara o nĩo magaikia kura kũrĩa makenda. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ marona maendeleo rĩ nĩnjũĩ nĩ magaikia kura na ũgĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rũthagati kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro hwainĩ.